Ũmwe wa moritũ marĩa magũmagĩra mũingĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ wagi wa ndawa. Arwaru makĩbatarĩkana gwetha ndawa nduka-inĩ cia wendia wa ndawa cia andũ kĩũmbe iria irĩ goro. Rũhonge rwa KEMSA nĩruo rwendagĩria thirikari cia kaunti ndawa, na ũmwe wa moritũ marĩa makoretwo kuo nĩ mathirĩ ma thirikari cia kaunti kũrĩ rũhonge rũu rwa KEMSA. Mũingĩ wa kaunti ya Kajiado ũrĩa ũthiaga gwetha motungata thibitarĩ-inĩ cia thirikari nĩ ũgũcokwo nĩ ũhoreru thutha wa rũhonge rwa KEMSA kwenderia thirikari ya kaunti ĩyo ndawa. Madawa za leo ni ya idadi ya milioni 42 milioni Kenya shillings, na sasa hivi refill rate yetu inasimama zaidi ya 80, 80% ambayo ni kiwango nzuri. Kĩrĩa gĩtũmaga kaunti iremwo nĩ kũrĩha KEMSA nĩ gũcererwo kwa mbeca iria kaunti igayagĩrwo nĩ thirikari nene kumana na kĩrĩa thirikari nene yugĩte nĩ kwĩgucia kwa ũngania wa magoti. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ rũhonge rwa kĩgĩna rũrarekereirie ciringi bilioni 32.8 kũrĩ kaunti. Tumepata mgao wa kota ya kwanza ama ya mwezi ya kwanza ya kota hii ya kwanza wa mwaka, na ni kweli kaunti nyingi zinaumia sana kwa sababu ya pesa kucheleweshwa katika kugawanywa between the county and national government, na tunaona bado kuna hiyo mfurutano. Sasa imeenda mediation baada ya Senate na National Assembly kutofautiana. Thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kweherio nĩ thirikari, mbeca iria ciagayagĩrwo kaunti ciarengirwo kuma ciringi bilioni 400 nginya ciringi bilioni 380, ũndũ ũrĩa ũtakenirie magavana. Na kama Council of Governors tunasema ile dora ya kwanza ya bilioni 400 ndio inastahili kuapply ama ndio inafaa kutumika katika mgao ya pesa ya taifa kwa kaunti zetu. Mĩcara ya aruti wĩra a kaunti nĩ ĩkoretwo ĩgĩcererwo na mĩtaratara ĩmwe ya ũthii wa na mbere kũhĩngwo nĩ wagi wa mbeca. Hiyo mgao kidogo tumepata kwa sasa imeleta afueni kwa sababu sehemu muhimu ama wale wanafanya sensitive area, sehemu za hospitali, mambo ya maji na miradi zingine zimepata pesa kidogo. Thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gwetha njĩra ingĩ cia kũngania magoti ĩrĩ ta njĩra ya kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.